Njitekeria kunyita ugenio rorege murari wa Eko TV goko kwa mururi wa Mogikuyu ni njitagwo Francis Kimanino muthi ndirenda guikia ndurumeni maundu maria makoretwo magikiario na ateti na mugeni wakwa kiroko kio muthi ni atwira we no na ni twara nake hindi ingi na karogano wake gakiumira wega muno kio ngwendaga mbia cokere tutanacoka kurika muno thiini wa uteti ararugama gite kia Roi Sambu etagwo Mwari Benson Kuyu. Benson ngwataniro ya NASA ni makoretwo maki-complain muno uhoro wa Jubilee kuhuthira state officials kumekira campaign na umwe wa ministers ara makoretwo makimurukwo muno ni Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ni undu wa gutuika ati ni arekira thirikari campaign na akiakoria kaituri ahinga kanua ndiwe urona ati ni twekira mahitia kuga thiini wa constitution ira twahitukirie mweri wa kanana 2010 kuga ati minister agiro ni gwika siasa. You must know which side of the bread you are buttering. Ugikorwo nyandikite Njoke Ngire. Na tena ri mundu uyu niwe ura effect policy iria thirikari irathondeka. Na mundu uyu ri ti kuga ati kungigoka thirikari ingiri ati ni agekirwo thirikari-ini iyo. So for example ko Jubilee ati no yage kuoya gitiri kioyo ni NASA ri ni kuga NASA ni kahe Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wira ndikamuhe. So mundu ucio ri ni arajibika ni undu wa mundu uria ikite atia umuhete wira na no nginya mutetereo ni atiriri mundu ucio ni acoka niguo kanya kauri ahote gutindika wira uria ararutaga ona ko ni makoro marekereirio akerwo ministry yaku ri mitindike reke mbeca iria yaheo ri cioneke ni iraruta wira. And so mundu ucio ni abatie kuwajibika hari andu aria mamuhete wira na ni abatie guthie kuga ni atia tureka itondu mwana icio wa kawaida ri no age kurigwo kana no arigwo ni atia thirikari ireka atia ireka mundu uria ungihota ku articulate wega ri na kuonania wega ri ati mundu uyu araruta wira uyu ri no tiga mundu ucio ureka ati wira ucio ni uria uhetwo wira ucio taruria kwa na mafuriko mwena wa coast ministers atano ni mathire na kuu na Kĩũnjũrĩ ari umwe wao na ginya wa Malo ariho na ngi Omamo uguo mathire na kuu ri maugire ithu campaign riu ri tondu kwina campaign ri na uko andu maratwarwo ni mafuriko marenda relief food ri kana iyo cia guteithio ri riu tutiguka tondu kwina campaign no nginya kungithio tondu thirikari ri ibatie gucabu mundu wothe Kenya niguo na niguo mundu ucio atuike served ri no uratindika ndetwe gukorwo president akikorwo kundu guothe ona munini wake no ni ari na andu aria marateithania nao foot soldiers na foot soldiers acio ri ni cabinet secretaries na cabinet secretary acio nio mabatie gukorwo magi spearhead mundu gwitwo uyu wa education Matiang'i wira uria arutite ri ucio no wirwo ni political I'm going to Matiang'i you ucio ni gwicira Matiang'i by the way Matiang'i na mecukire marehemu ri ngai aige roho wake handu hega ri ne muthuri tuhete gitio ri ndo mecuki matatu sector thiini wa Kenya ona kuri mundu weciritie ati no streamline oguo ni ndathia ngari cia kayore twathiaga mundu igitu no ngiha waikaraga na cia na dora mafami andu ba pakago na hari kandero ke ku pakete oguo ikoje hende ya kurihia uria matindikaga mundu no nginya hatindike ona ikare acokio na haha muikarite ungeikare haha ni ndeto yo kuona mecuki ne hota kumitan round that was a plus niguo na mecuki ni turabatara andu ta acio Nairobi rive githambio ri igiakwo ri na guku Mathare na ukianda ri uroga ati mecuki athiaga go supervise nie ndiraugire nie na ugoka kurihwo haria no rariha one wira ucio ni atiete arutane aheane wira athi wabici we ne aheana wira tukanje wira ucio thaigiro nake agakorwo hau na niguo kwagiriire na Matiang'i no guo arekire niguo kugaga Matiang'i ri ngwicira no iganirwo ni iratu cia mecuki no wega muno he is a no nonsense minister na ngwiciria ndeto yo ri ko twagia na andu ta tano mahana Matiang'i ona wira uria mutongoria wa bururi araruta ri ndangiraruta ta riu ndiraroraga muthenya ungi ngauga atiriri andu aya maranjira marathie kwendia kioneki kia mutongoria wa bururi ri no utonete uria ekite gutiri mundu tonete ubatie kuonania nae gwaku wikite atia na kuri andu marenyitithania nake ni maramenya andu mekite makoretwo thirikari ya na ni ndatumire muradi uyu uke ukite atia ni atia tuonete wikite hatiri undu ona we kigena gya kirogayagirwo ri ni munene wa woka na Uhuru tondu ni arakoka campaign tuge Murang'a weri kirio heagwo kiu ni kirio Uhuru heagwo ni thirikari
we koguo kiratukinyira we kirio heagwo ni Uhuru aheo ri githiaga ku ungionania kiriha na maundu macio nimo urakora na andu nikio macenjetie meciria mao andu ni marote makona atiriri tutiriciragia horo ati wa thuti tondu thuti ri mundu ni aratengera ho kurari na ithurano icio ni toyo ri irahanire gutire mu Kenya wothe utoe na to mwena tu wa Jubilee nginya wa CORD so andu aria ogire ni maugite ni ndigathie mucunjo uria tondu ni monete kabere tayo warugamire independent from the word go ni ndarugamire from the word go kuma bara nginyo tondu ndamenyete haha ona cia tuika ciothe ni nyingi broka ni nyingi broka haha nicio nyingi ciama ine ciothe tina ni kirona nginya Uhuru akiface on a lot of rebellion andu makarega agathie taru Jangonat hede ya thika hare Jangonat andu Alice Ng'ang'airwo arie andu makiugiriria muno makirega na Jangonat agikate andu metaga Jangonat arie no Jangonat nake ni independent ti wa Jubilee nikio guciria Uhuru okay agithie Murang'a hare ya Blue Post hare mari macamari Uhuru nakirega kuingira kuu tondu ni kwarigirie kuhore Kebina na Kang'ata tondu Kebia githira independent magithie Tharaka-Nithi magithie Kirinyaga akiona akiuga haya kijagurira yura murenda na kiu nikio kihoto tondu mutongoria wa bururi riri areka campaign ciake ri well no wega gugikorwo na party but party ni gwenda andu maririkane ati ikinyagia andu o muthenya wa election after that party igathira sikariuka ringi hindi ya githurano sikariuka ringi tondu ikoragwo iri o ngari ya guthie nayo na kuri andu itongagia i muno kuri andu makoo metereire tariu MCAs ri njuge tondu kiu nikio gitikiria ndiraceria ri mararutaga 50,50 ukarigo mundu uyu ona twerirwo ati after that ni tukuona mawira utire wira ukoraga mawira marauma andura marugamite ri gite kia MCAs kina andu 12,000 thiini wa bururi aria marenda aspirants aro cio ngimera ati mangigwa ni ukumethera wira ukamethera wira ona ndungihota riu ri gucia guthiaga mundu ta toria rutugaga mundu ta kabogo yani mundu who is who no na ngiroro na hindi wengi no uguo gwathire andu makiambiria mwaki kionjuri ni example mwaki wake jona ndagoire ago ari na ndaraheirwo wira haya aria marugamite nake aria magoire mathire ku no maiguaga moreire uguo so ugakora uria cikometie heri niguo ciikaga ati so ni uria ngiuga ni atiriri the best thing ni ati andu marore no maracagura andu matika kuo ni wivuyo tene ni yakuaga hindi ya siri andu macenjetie riu andu marega horo ucio andu ni maumitwo ni undu ucio makarora atiriri twathure mundu tondu hari mumuko uri hori mundu uyo na tutigacoka tumuone tondu mundu uyo ahuthira mbeca ciake ahuthira nyingi mundu ucio ri ni mbeca akwamba guthi gucokia kana guka gwikira andu development ni ona turare handu turana gikaro na athuri angi marauga atiriri muthuri umwe mukuru aragio arauga atiriri nie ni ngwicagurira uria ngwenda hau iguru ni ngakihe Uhuru haha thi ni ngatukania aragia Kenya haha thi ni ngatukania na ngatukania ni undu wa gitumi kimwe mundu na ndarare Jubilee akiuga gutire na waragania araroga arauga arugameta independent lekerere mucaguri athie kuu athie bunge ugo Uhuru maratwira ati magakorwo na MPs aingi kuria bunge ri riu aona athie bunge ta independent now it's upon Jubilee kumuiguithia a supportage motion ciao niguo na ngwiciria ni njireri in fact ndaugire atiriri ino ni kirathimo giukite kwi parties kana it's a blessing in disguise kirathimo kihumbiritwo andu mataramenya tondu wathura an independent candidate akorwo murengo wake ni wa mwena wa Jubilee ri tariu ni ndira support munene wa bururi ndira support Muigai wa Kenyatta na iko ni we ndira support ri gutire hindi ngathie bunge ya county uthio support opponent no na kire andu agwa kwa magia na advantage na kio ri ni tondu ni ndirajibika kuri mundu ucio uraheire vote mundu ucio niwe uranjira turenda giki so ni mabata make ni mundikuaga na ndibaginaga na mongathi ngekira munene riu ri tuge ni Sonko aingira kana ni Kenneth kana no uri uringira atuike governor wa Nairobi ni ndithiaga honi ngamera ni independent candidate na gwakwa kuri na 1 2 3 ndirabatara na niguo tuteithanie na inyue riria kwena motion ri na ni andu akwa ni mekete mateithike akwa ni muradi ucio ndirenda wa kugura kiwanja yesi na guthakira maruru-iri muradi to ucio ri ngathie ngauga nie mungindeithio uri andu akwa ni mekate ni mateithika
hari kaundu kangi Benson gwenda tuhutie taru NASA Joho ni umwe on record akiuga ati Jubilee ni ra plan kuia githurano Monday makiuga gatheti ni kwaritwo ati sijui thirikari ni rada kuhuthira police force ku dikuga kurig juge go tilt the balance go tilt kucenjia ithurano no riu ale makiuga maugaga ati hena mibango irathie tari miega gatagati ga thirikari na borithi nie ndio tofauti to ndio ndona mundu wetagwo thirikari ndio kana we borithi kana we muambe kana we muki niko njira ukiona serikali mwambie afanye hivi riu andu aya ni confidence matakorwo nayo kana neki o hindi ciothe gwakinyiriria githurano ginya hindi ya kiria ginya gwiko na snap election gukorwo na by election oiguaga makiuga na andu a thirikari ni mabangite kuiya niki what is the problem opposition ni wira wayo hindi cio or it is true no uria gwikaga atiri mundu wothe uri opposition ni ageragia guceria kindu gitagwo sympathetic votes ithu tutire thirikari-ini aya ni umanyitireire no ni turenda mwicirie wega mwage kumahe mutuhe areithio ndo mugaga ni gukuhuthirwo government machineries ucio ri ni undu atiriri tondu aigone ni ndina thirikari ri ni ndathie kuri wananchi niyo makaamua mauge atiriri ni kura yakwa ri ndahe Uhuru kana kura yakwa ri ndahe mundu uyu ungi so agikorwo Kenyans niyo makaruta undu ucio ri so hatiri undu mundu angithie kuga acanganikira iyo anganikire ko ate tondu riri ungiuga nikire iyo ate na IBC it is an independent organ body na ikone independent ri ndithiaga kuringana uria mundu arauga ahana referee na referee riri ararora mubira ri aroraga andu marathaka ndagaretie guthi kwira referee muthenya umwe ndari muhuri wa mubira muno na thaa ici no rikio huraga ngathi kwira referee mundu itu mwaka heo yellow card ni tondu timu icio ciari na kiria ni tole kigumo bendera high school na turathaka na Thika High ni mari the big wigs amufira ndio no le captain ni captain no ni dali kama no dali kanina I was very tactical lord majo wega githi kwira tondu na referee tuginya kim hey rĩrĩa aheanire yellow card ngĩũka hinya kũmũria nĩ mũndũ wakwa red card oje kĩheo red card umire rĩu niĩ nĩndaheirwo red card niĩ ndikuhĩtĩtie ona ndũnaheo yellow card rĩu hau nĩho ndamenyire meaning ya referees decision is final it's final na ko twareka thĩinĩ wa thirikari itũ tureke andũ othe arĩa mahetwo wĩra mũigĩrĩrĩku marute wĩra ũcio akorwo nĩ prosecute akorwo hena mahĩtia rĩ reke mahĩtia macio mamenyithio borithi ma investigate mone kana ndeto yo ni ama matwarire mundu gwitwo public prosecutor arore one kana hena mahitia makinyaniru ona ri niwe wina wira ucio wa guthi gwikate guthitaga so ici ngino projo ginya tena tarugo ombudsman the office of ombudsman gushira ingimetaura atia the commission on administrative justice gushira ni kihoto kia utongoria kigi maundu ma utongoria ni mari wabici gushira ndire uma hara KICC wabici yo ni arutire mukana kwa IBC ati state officials ara mareka campaign moiro ikinya unaona to me is it a non okay to me is a non issue ti issue nene gutuika ati minister ni arathie gukorogama podium-ine na kuga ati Nkaiseri ni arogama na uga ati cagura thirikari ino what is the problem tondu riri no to ria mangiotha mundu ungi na kiarogame haria tondu ona Nkaiseri agakuga ri Ruto na Uhuru no mekuga I don't think it makes any difference gwiciria ni hari ngiuga ri civil servants ri mabatie gukinya kuma mundu wetagwo PS permanent secretary ucio ni permanent secretary ucio no aiguthie gweka no minister to ni political appointee ministers ni mwaka gutire hindi ungiuma na ku gwetagwo atia na ku na ukondandora na ukianda gitari marigo na uma gitari marigo na degree ciaku na masters ciaku ati rucio Raila ni ahota kana Uhuru ni ahota ati oigwe ni wetu twike minister no it doesn't work like that no nginya ukorwo he andu mugwaine he andu mukuruhanaga no nginya to tariwo no ngirora kiria riu twi nayo ri it is a presidential system na presidential system ni kuga atiriri rais ri na deputy wake ri acio ni politician no hari andu aya angi mararuta wira a guthondeka policies na policies ni uria
maundu maria Jubilee yaranĩire rĩ ũrĩa ingĩhota gwĩka mĩtaratara ya ũthii wa na mbere na ciĩria iria ciagĩrĩirwo kũbũthĩrwo thirikari-inĩ so mũndũ ũcio nĩ abatiĩ rĩrĩ gũthiĩ nja ere andũ ici nĩcio policy cia thirikari na cirathiũ na harĩa ndaheirwo wĩra ũyũ rĩ nĩ ũkinyĩtie haha so kuma haha rĩ ingĩenda tũthiĩ na mbere atĩa ũguo ti gwĩka campaign na hĩndĩ ĩyo ono marathiũrũka kũndũ guothe rĩ ndingiuga ĩyo nĩ campaign mareka no kuga marauga thirikari yaheire wĩra ũyũ na nĩ ndĩrenda gũtindĩkithia wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere akorwo nĩ ũhoro wa taitũ ciraheanwo rĩ ũtuĩke aca andũ aya nĩ marabatara taitũ so gũthiĩ kũheana taitũ ũcio rĩ ũcio ũkĩrĩ ũteti ũcio ti ũteti mũndũ ũcio areka wĩra ũrĩa ahetwo akorwo nĩ ũhoro wa ũhoro ta ũyũ wa health manazes nĩ magomete so harĩ mũndũ ũngĩenda kũ benefit harĩ ũndũ ũcio lecturers nao nĩ acio na lecturers nĩ wacio kau nĩ kamũbango kangĩbangwo na nĩ ronire ona hĩndĩ ya mũgũthiaga ũkaigua andũ a Jubilee makiuga atĩrĩrĩ ona Sosion nĩwona nasa eharĩa mbere akĩina so if at all kũngĩkorwo rĩngĩ tondũ kwarĩ na thĩna wa arimũ kana rĩngĩ thĩna ta wa mandagĩtarĩ no korwo hena political hand ndĩngĩaga ona nĩ ũteti wĩ hau thĩinĩ harĩ ũndũ mageragia gwĩka atĩrĩrĩ nĩ tũmĩki maũndũ maya mage gũthiĩ na mbere tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ tũtirona handũ tũngĩmũringĩra rĩ nĩ kũ kũngĩ tũngĩona inyuĩ andũ arĩa marutaga wĩra rĩ tatharariai mwena wanyu arĩa angĩ nĩ mathararie kwage kĩ na noho ũngĩrora NASA harĩa ikinyĩire rĩ ĩracaria ũrĩa ĩngĩharagania no ũrĩa cia Sosion rĩ Sosion ũrĩa cia nĩkĩ kĩratũma athiĩ mĩcemanio Sosion is a national NAT chairman secretary general wa NAT nationally na ngwĩciria arimũ othe rĩ tia NASA arimũ othe tia Jubilee okay do you think nĩ advisable for him to do that Sosion ũrĩa areka rĩ ndigwĩciria nĩ ũndũ mwega no ngwĩciria hake we mwenyewe ta mũndũ rĩ no korwo nĩ arenda kũrũgama mũteti-inĩ kana nĩ arenda gũtuĩka thirikari ĩno ĩratuĩka ĩgathondekwo ya NASA rĩ nĩ arenda akorwo ũyũ angĩgatuĩka gavana ũrĩa wa kũrĩa gwake rĩ no korwo nĩ ũrenda gũkaheo kamweke karĩa so no nginya ambĩrĩrie kumĩra na umĩre tarĩ the national leader no ti kuga ideas icio arĩ nacio rĩ nĩcio arimũ othe menacio so niĩ ta gwakwa arimũ nĩ aingĩ mutumia wakwa nĩ mwarimu mami nĩ mwarimu ma cousins maingĩ akwa so andũ acio othe na nĩ ndĩmathikagĩrĩria rĩ kĩrĩa mabataraga nĩ gũteterwo atĩrĩrĩ mbeca citũ fulani nĩ irauma after that ũkoraga mũndũ ũyũ maũndũ macio mangĩ ararehe rĩ nĩ maũndũ make personal no nĩ arenda kuoywo na mbica ĩyo atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndongoragia kĩama gĩkĩ kĩa arimũ so nĩ kũbatiĩ ona machairman marĩa mangĩ tondũ ũrĩa nati ĩkoragwo rĩ nĩ kũrĩ machairman o county so acio nĩo mabatiĩ kũrũgama nao mauge abana nithuĩ ona tũrĩ mwena wa Jubilee kana tũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mũndũ ũyũ nĩ araria maũndũ make no ti marĩa marĩ ti ma group ya ti ma kĩama so ĩyo no ĩngĩteithia na ĩhote kũgirĩrĩria mũndũ ta ũcio ndagathũkie meciria ma Kenya mage kũruta wĩra ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta so ũguo nĩguo ingiuga na harĩ ndeto ĩngĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ andũ aya kĩrĩa marauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda kũnyihĩria mwananchi wĩra ũyũ turehe katiba njerũ twĩke mabadiliko katiba-inĩ no ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ marenda gwĩkĩra andũ angĩ atatũ rĩ nĩ atĩ arĩ raithi nĩ kũrĩha andũ aya erĩ ithuĩ tũrĩhaga president na deputy wake kana nĩ tuongerere andũ angĩ atatũ tũkorwo na andũ atano nĩ rĩ mũrigo wa ritũha nĩ rĩrĩa twĩna andũ erĩ tũrarĩha kana nĩ rĩrĩa twĩkĩrĩrwo andũ atano na wekĩra andũ atano rĩ to mũcara wao ũrarora atĩ nginya mbeca iria marĩrĩhĩrwo andũ aya a security cirauma hau kuri nĩ marĩheo kuku nĩ marĩheo ngari nĩ marĩheo wabici mbeca icio ciothe ũngĩonganĩrĩria rĩ nĩ mũrigo mũrahũthĩria mwananchi kana nĩ kũmũritũhĩria rĩu bwana Benson rĩ Raila nĩ arokire county ĩno neighbor yanyu wewe Roysambu gũnyicira mũnyitanĩte na Kiambu tũnyitanĩte nĩ arokire Kiambu na mũthenya wa Monday akĩruta statement akiuga nĩ akaribishwo wega kĩaria maũndũ marĩa maragĩkire tũngĩrora gĩthurano gĩa 2013 the president Uhuru Kenyatta arĩ na kura 3,100 rĩa kĩndũ 3,100 rĩa 33 hau ũguo thĩinĩ wa Kisumu county na Raila Odinga thĩinĩ wa Kiambu county
Raila kule nyitete ngiri 90 Githumo ari na 90,000 nake Uhuru 3,000 tucihe ko tentatively tutira tunini tutiga gutatumagana haya nake Uhuru thiini wa Kiambu ari na kura ngiri cigana ni ngiri 800 ma something magana mugwanja kana manana nake Raila ari na kura ngiri 60 bio wara those two statistics na baicio aciro mathafu macio uramona atia mwako no to expect changes gukorwo ringi Raila no akorwo na ngiri 400 ukiria Kiambu registered voters no 1.2 million koguo ringi Raila akorwo na ngiri 600 na Uhuru ngiri 600 undu ucio ndigwiciria no uhoteke tondu ino tuga ni zone ya central na zone ya central ona ungi compare ratio icio ri ucige into percentage ri ngiri 800 ri na 30 ri no tondu uria ungi compare na kuria tondu ona kuria gikorwo ari na 90 ri ni 90,000 so ungi compare na ngiri 3 ri ungika ratio icio ri ni gukuonia ndeto yo no ta the same na ntuge guku ona Raila oka kuri andu makiri kuo ntuge agikuyu tutikoragwo na thina ni tu acceptaga andu tariu ni ndoraga wira uyu ndutaga wa miako ni mwako-ini nditindanagira kana we kabira iriku kana we kabira iriku ndikaga ati kiria kiumba guci hekana karanjirire mimi gakikana kagaki ni mjaluo kana kala kagirakara muno kana kanini sasa ni Uhuru alisemakate ko Uhuru alisema kila mtu ni Mkenya nayo niyo tufatie kurimira niko gacaria kana tariu ri hari ginya cia zaithiaga guku gwitu Roysambu jigwa atiriri kada ici cia Nyeri nacio ni ciekire ati muno you know ukona andu ni marenda kwambiria ati kurehe kaundu karia kari kuo tene ucio ni wa Kiambu wetaga upumbavu ngoyo no wa Nyeri no wa Muranga kiongozi tocio ndabatie gukorwo ona akihoya kura nie ngiruta biacara ri nie ndira kumenya kuria umite either umite Maragwa umite Githumo umite Naivasha umite Tanzania ona ugima kwa mweri ni batane kanya kana dino kana kofu nie I don't care kuria cira uma na niguo tondu riri wathi haha garaji ya Roysambu ri ukoraga Jaruo ni waiki ni umwe gwika panopite ngari enyorothago igacoka sawa urabatara mundu tocio kana urabatara mundu gugwikira kiwira tondu umite kwanyu no that one cannot happen na niguo nyonete tondu ni thia site ingi ugakora mundu uria urugamirire ri ringi ni mundu ungi wa mwena ungi ugakora aihuritie andu ao uguo so ni uria nyendaga ni ati no ri ingihoya ni ati Kenya othe mamenya twi mundu umwe na tufatie kurugama ta wa Kenya toria mundu gwitwo Nyererekire Tanzania ndungiuga ati uyu ni muyao kana uyu ni muchaga kana uyu ni mundu na ithuĩ no guo tufatie na ndeto yo ni roka into being na actually atongoria aria mari kuo rita riri mabatie kumenya atiriri Kenya ni cenjetie ndihana teri atwatigirwo ni muthungu itagwo divide and rule tondu ya dividirwo mukiamba mukirwo inywe mwe kabira igicoka iki divide gatagati kau ikirwo inywe muri ya Kiambu inywe muri ya Nyeri inywe muri ya Murang'a muri ya Nyandarua you see iyo no ku divide magicoka makirwo acha angimerago inywe tondu na inywe mwe nyumba ri nyumba ĩyo ugakora kuri na migayakanio mingi muno na politician yake nagira undu tocio niguo ndona atiriri wona ndagaya nieri niguoya gikundi koyo ndacokia ngatho muno ndo wa mahinda maku na gwitikira guka guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mogikuyu nie ndirakwendera all the best reke tuone siasa ura cigo ikara nigetha tukioneka no twaranirie wiki yukite tugerie kurora maundu maria magikoretwo makiyumiria thiini wa uteti gaka ni kabiru ka uteti nie njitagwo Francis Kimani na guku ri otogo ndakiuga ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mogikuyu thie na mbere kwirorera turokanira rucio kiroko hindi ya kabiru kangi ka uteti.